atiriri mundu aragia kiria kihurite ngoro overflow ya ngoro nikio aragia na nikio andu ungiruma mundu nugu we wi muthahu ni ndarumana tondu iyo niyo yauma no ungituro ono rumagwo nugu mwaka othire ndungithaha ugo niguo manishaga. Therefore I say unto you, O ye heathen, that hear and understand, look for your shepherd. Heathen ni kuhidwa ndo hithe au githungu kiorire githungu kiega ni andu hithe hithe ndo aria tuge ando aria matari koro matari tuge mashu matari shuguri-ini cia Ngai. Look for your shepherd. He shall give you everlasting rest. Ugo ni andu aria morite everlasting rest. Rura ha direct ugo ru arata kwa theri aria ndigacoke gucera nao gutumia tino hota gukuhana rua serious he jana ndamenya wa yoka meciria-ini iriku murata waku uriku ngire ingi tigana nake serious agikororo uriku ucio uhoro uyu we urutite ku ruco riu hau niho tofauti ukagira ni control room iria unjiraga hau niho tofauti ukagira riu we ni we werirwo uhoro uyu Johana arege kwirwo we ruco we acha muco wagikinya kayo gukana wendo guka ito wandu meguka naguo ni kuri ihinda ria kinya ni kuri andu agi makwaria ndu atiriri ihinda ria kinya indu goka na andu tete erwo atiru na Ngai goka kwaria ugo kamundu gakati korwo wekiria geka mundu ga kawaida Mathayo 23 Mathayo 23 kenda Mathayo 23 kenda ikuga atiriri ningi mutikanete mundu ona umwe ithe wanyu guku thi nigukorwo umwe niwe ithe wanyu o uria wi iguru Jesu ni ari uguo kio kiu ni gibuatagwo acha no ne uga tutigakorwo na riu baba thiini wa uhoro tutigakorwo na ki na ithe tutigakorwo na baba thiini wa uhoro tariu ringi tuge ni ndenda kwa muro nduike pastor ngaitiririo maguta ni archbishop kana ni bishop agwa ni twaguciara thiini wa uhoro uyu no gakora atiriri riu ni ucio niwe baba wako wa kiroho. Let me tell you according to the gospel that people are preaching today na gwakorwo atiriri mundu uyu ri onena authority ya gukuruma no rumike ona gutuma ukaigua no Jesu wi auga ithuothe no thina mbere na ndiko riu na kuria atiriri ithuothe tukorwo twi ndungata according to you ri mundu ucio no hota gukuruma iru kuringana maundu maria mekagwo mihito ria mukorwo muhitanire gukuruma taru mutumia angihota gukuruma tatwambe twarie ma mutumia no hota gukuruma mutumia wakwa niki yani no hota no ona no agekuruma Ngai akurume ndu wa mihitwa uguo mihitwa mungirianira mundu na mihitwa uthi against to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga ne ndibatiye to ibatie ti mundu uria riu yagithoi uga si muntu uguo riu yagikorwo niyo yikiraga to no uria wikaga uria awa uria wi iguru endaga atiriri yani uramenya nginya haria nyita wega mundu uria kona muoni uriku uria wikaga uria awa endaga ni ndakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyite ogeni guku gwitu na platform ino no Ngai atuhete. Thank you muno ni undu wa gutikira gu subscribe na gukorwo ugitwarana na ithui na ningenaga muno ni undu waku. Ngwiraga no numirire platform ino icio ngiciothe ungienda YouTube, Facebook, TikTok guku twi YouTube @Simon K. Nguririkanie uhoro wigi broti tirakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndina broti cikoretwo ciho ci handu hega muno na ni mugunda riu ndirona tutikitie o broti citari nyingi na ni ndirenda mugunda uyu kuhituke ni ndirenda wigire ona korwo no gafroti kamwe ona korwo ndukuhota kuoya twiri wigire na kamwe. Ndina broti ici cie haha Masinga na Masinga ngwiraga no ndagika nini kuma Matu tondu he mundu ranjuririe kuma Matu nginya Masinga ni ndagika cigana no ndagika nini tu kutoka Matu hadi Masinga ndagika kidogo nayo ni rami.
Masinga nayo ngakwira ni town nene muno ithini wa Machakos County na ni sub county ya Machakos. It's a very big town na kwina motungata mothe ma thirikari maria ungienda mathibitari mathukuru mafegi kila kitu iko huko na riu gukorwo ati kwina maundu macio mothe ugakemenya ati guku ni kundu kurakura na ni gukurite already reke ndige kuga ni kurakura ni kundu gukurite uguo kuigithia guku tigute ndina broti ndirakwenderia cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 230 cash wagura cash ni 230 na bakenda kuriha na installment ndirakuhe plan igiri cia kuriha na mieri 3 kana mieri 6 we niwe uku decide mieri iri ukwenda kuriha nayo na wakiriha ugakorwo kiheo taito yaku taito iridi na beyo ndirakugwetera ni hamwe na taito uguo gakwira atirire murata wakwa tikagweterera ati mugundo uyu uthiri ati nyingi tuthi tu introduce ucio ngi tondu ndui kana uguka wina goro na taru ngirora broti ria twakwendagiria hindi wingi twakwendagiria ciringi 350 tukiuga atirire ni undu wa andu aria hihi matarahota gukinya ku tumarehere kamugunda ka raithi uguo gaka turakurehire ka raithi itikira kwigira na gafruti ona korwo no kamwe ciringi 230 hamwe na taito kundu kuria kwina mai kwina thitima na ndakwira kwina motungata mothe ma thirikari okorwo ni barabara ni njega uguo guku nduragura ati ni undu wa speculation uragura na wake immediately wenda gwaka mucie wa guikara ni ugwaka wenda kurima tiri wako gwiraga ni mwega muno mugundo uyu uthiururukirio ni andu uguo ni 90% neighborhood nduragura kwote ukore wiruniri na ndirakwirire uthiururukirio ni barabara by the way uguo hari ungigura ugukorwo wi faraini wihike na ihenya muno itanani na broti ici tondu ci hakuhi guthira na ni ngwenda gukuhe namba ya thimu ya director ni 0727004455 wahura na beyo mukwaraniria na director mwenyewe na ni ngwiraga no uhure na 0724333313 agikorwo wi kunene hihi wi diaspora na hihi nduri na mundu wanyu guku ungituma ngwiraga ndi haha ni undu waku director haha ni undu waku hura thimu twaranirie tumenye uria ukugia na broti iyo tukwire uria tugwika transaction icio kiria ugututumira documents iria ugututumira na ona taito yauma igagukinyira nginya hari uri ungikorwo wi kunene ndungihota guka guku hi wi Kenya no wi kunene taru he muthuri ndirendeire broti kuma Gitari na broti yake iho na arakena muno ni undu wondu ucio no taito etereire uguo ndukaugia ati ndukugara broti tondu wi kunene twi haha ni undu waku mko karibu sana mungienda guthie site hurana beyo ugeni urenda guthie site visit wenda guka ofici ni kuria Ruiru building twetaga BD house uke ku third floor ni ugukora ofici ya Golden Dreams School mko karibu sana na mugiuke nigetha muigithie na kambuni na nguraga kambuni ya Golden Dream ni hotanire na kuheana taito tondu gutire gwa corona issue ya taito hindi onemwe na apart from that kwina broti ingi twina broti Malindi kwina broti na Nyuki uguo no hari ungenda kugia na handu wahura na beyo kwishiria ni ukuhe options icio ciothe. We are here, we are back. Yes, Mr. Once again. Ndikuga indo cia kurubana. Ndikuga indo kurubana. Ndu weke leo gwika ri. We ugufundithia Bible na ni ngufundithia Githungu. Baitha uraugira ni Githungu ni we biu. Githungu? Ndio thaka. Karibu kamera yako ni riku? Kamera yaku nino. Ni hega. Mwithayo ni ndi thayo mukete muthi twambirire kugeithania tondu uhoro wa muthi wata kurehe thina. Niki? Ahu andu magatete tere kwari gutisha andu. Ahu Kenya begeithanie bado ngoda kwanjia uhoro ningi ngoda kwanjia uhoro. Itari ndereka ati mwithayo ni ndi thayo na karibu sana muthenya wa muthi nigetha tukorwo tukiruta kirira kia mwene nyaga kana kirira kia mwene nyaga mumbi wa thi na iguru Ngai mwene hinya wothe uguo mwene nyaga ni kuga atia ni mwene nduma no theri nyaga kiri nyamu ni andu matauraga kenyoni nyaga niki nikio kire gitagwo kiri nyaga ni undu wa tikiri nyoni ni gitagwo kiari na white na black na maramuhanania na kirima gia Kenya niki ti uguo mwene nyaga tikiti ti ahanaine na kirima mwene kirima kiu matigia kigire mwene Everest tondu ni kira ki hakuhe na inyuĩ kira kinene okay kare waje kuga na icio toramenya karibu sana Mr. Rusha Mwangi thank you muno gushare guku na ni ngatho tondu na ngatho kumnyingi kwi mutumbi ni gukorwo andu marathinyita uhoro ona niguo ngwendaga gukwira na andu ni maranyita uhoro reke ngwire
Ni reke ngwe andå arä a mahåraga mekuma korå ningä manjie kuga atä kä rä a manjie gå binga no na niä no matembaga no mabingagä rä u njikarä te harä a gä tä-inä ngauga wewe soma hapo ni wapi tondå he må ndå ngina bingaga na ndarathoma handå ni reke ngwire ruco nä makite muno muno nä kä tondu ta riu ngirora video no ndirekirire just the other day ina makiria ma comments 200 he kå kwa må runo mwe waku ä ndonire atä katero ciä kå u ciuga we toka hapo toka hapo kwenda kwa må ndå å mwe ndonire makiuga kå ndå na itarä ndathiä no nä magäkuo makiuga we toka hapo riu wona comments iria andå menacio we ngamenya andå nä mararå mä rä ra kä nä mararå mä rä ra ona message iria ndacokia ngeretie ma ngeretie nguonia ngeretie thea ini haha hena message tu ithatå WhatsApp no message ithatå ciĩho no cio itacoketie hĩndĩ ndärĩ na 200 hĩndĩ na 200 nä nyingä nä ndä andå yani o må ndå wothe arauga the teachings are to the point with grace testimony Simon K finally nä aranjia kuma irima haiya kadira irima ndäranyita tumbia ndäranyita kadira nä ũkĩnjĩra ũhoro wa thamaki wa thayũ ndäranyita so people are so happy na ngakena mũno naniĩ nĩ ũhoro ũcio nĩguo nĩ gwĩka ũndũ ũga succeed nĩ mwega bado he mũndũ rauga atĩ Jesũ nĩ atuohorire watho-inĩ no rĩu ũcio tũtikũmũcokeria tondũ ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ tũcoketie ona nĩ tũrĩcokia wega official ona ona thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ nĩ ekũmenya ndakaria ũguo rĩngĩ no ũcio kwanja na rĩta mũthomera rĩtwa etagwo Jane Wangũi ũcio ndakauga ũguo rĩngĩ kũringana na topic ĩyo mũthĩ na Jane Wangũi no arauga atĩrĩrĩ andũ mamũtagi mamwĩte video-inĩ ĩyo atĩ kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa nda gĩtigũthahagia uguo haha ona no ukire indo njuru tondu tigũgũthahia andũ Jesũ akiuga ũguo tiga rĩu kuongererwo kwa atĩ akĩigua ũguo atĩ augaga ona tiga kuuga ũguo ũrĩa we augire amaanishaga mũndũ angĩkũruma kana mũndũ angĩkũruma ndũngĩthaha indo icio cira nĩ ũraigua to irathi mwĩrĩ-inĩ waku kĩrumi kĩu nĩ ũraigua kiugo kĩu ndĩraigua mũndũ agwĩte nũgũ ndũigua kana na mĩigua kĩnjĩta nũgũ mũndũ ndauga atĩrĩrĩ mũndũ agĩgwĩta nũgũ ndũigua ndaigua no ndũngĩthaha ona ũngĩtũra wĩtagwo nũgũ kuma mwaka mũgima Jesũ aregire kuga direct nĩkĩ mũndũ angĩkũruma nĩ tondũ abundithagia andũ arĩa ogĩ ndabatara kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ no menya atĩ ũguo tirio tiga nĩ Bible scholar manĩo macokaga makarĩa mũico makauga akiuga ũguo atĩ amaanishaga kĩndũ gĩothe nĩ kĩega kũrĩa nĩo manjagia gũtaũra ũguo tanyita wega augire atĩrĩrĩ nĩ tondũ gĩthiaga nda gĩgacoka ku kiugo kĩu ingĩkwĩra ũmũthĩ ingĩkwĩra tuge wĩtwo nũgũ nĩ mũndũ ũgũikara na ũndũ ũcio ũcoke ũthire no kiugo kĩrĩa kiumaga ngoro nĩ irio kana he kĩndũ kiumaga ngoro ta irio kiu kiumaga ngoro nĩ kĩĩ matikiuga atĩ warĩa rĩ ndũrĩgĩthiĩ kahinda nĩ ndirarega nĩ ngoro nayo tondũ hagwetetwo ngoro Jesũ in short Jesũ akĩrora rĩ andiraga na ngoro ĩni rĩu akiuga atĩrĩrĩ no kĩrĩa kiuma mũndũ thĩinĩ wa mũndũ kiumaga ngoro nĩ kĩĩ koguo ararĩria ũhoro wa irio aca kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kĩĩ nĩ ciugo koguo tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ aragia kĩrĩa kĩihũrĩte ngoro overflow ya ngoro nĩkĩo aragia na nĩkĩo andũ ũngĩruma mũndũ nũgũ we wĩ mũthahu niĩ ndarumana tondũ ĩyo nĩyo yauma no ũngĩtũra ona ũrumagwo nũgũ mwaka ũthire ndũngĩthaha ũguo nĩguo amaanishaga na nĩkĩo andũ makoragwo na shallow translation ũguo yani yani akoragwo ũkĩte kwaria wana ũcio Jesũ yani ũkĩte kwarĩria ũhoro wa irio atĩ kĩrĩa warĩa na ũngĩrĩa nyoka ndĩngĩgũthahia by the way to thinking arabu ngoria atĩrĩrĩ karĩ ũcio waheanĩte watho ũcio ndũkarĩe kĩrĩa karĩ kĩhĩ kĩa Jesũ rĩu baba agĩũka rĩu no by the way ndio kana nyita argument yakwa no waheanĩte ũhoro ũcio nĩ Ngai ti ithe wa Jesũ nĩ ithe wa Jesũ ti waheanĩte na rĩu mũriũ ũngĩũka atĩa gũthararia ndangĩthararia tongo rĩu ũrĩa waheanĩte Jesũ rĩu ithe oke athararie kaba ũguo no tutuge atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩwe waheanĩte rĩu mũriũ oka atĩ baba nĩwe waheana rĩu mũriũ oke athararie kaba ona tuge nĩ mũriũ waheanĩte baba oke athara ndangĩũka gũthararia na nĩkĩo ngire gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya ngwĩciria haha rĩ
andå nä makwendwo okay Jesu akiaria rä muno muno rä uguo rä he ndå tå raugire atä rä rä Jesu ndaragä ria ndå rä rä aragä ria thä na nä atä rä rä må ndå å cio nä må ndå rä rä å cio å rario wambe atä rä rä må ndå å rä a å rarä rio nä å igana kwa igana ndå batiä kå rä a ngå rwe må ndå å rä a å rario nä å yå guo nä å igana kwa igana ti andå mena discussion ä yo å guo å yå å roka kå rehe argument nä må ndå wa mbere Nĩ ndũrĩrĩ. ndå tondå Jesu ararä ria må ndå å rä a å igana kwa igana E Watho nĩ watho-inĩ. ũbatiĩ, okay watho nä å batiä no nä arorä te å guo akä rwo kä rä a å rarä a gä tingä gå thå kia nä aramenya ti ngå rå na ti irio matirarä ria å horo wa irio tingä å ka discussion ya irio gå tikiuka discussion ya irio tondå å yå nä å ndigana wanyita ä haya kä rä a rä Jesu akä address thä inä wa maå ndå marä a aragia thä inä wa må ndå rä andiraga na å ndå spiritually not physically spiritually tondå kwa må hiano å kä rwo ndå korage augire mwä må tä rä må tikorage nä ndaga må tikarakarä re ndå kanene må ndå å rä å ngä no yani akauga atä rä rä å ngä ra må ndå nä må kä gu already nä twamå ragä te no na arandiri na spiritual tondå Musa ekwendaga å rä a å ngä å raga na rä u kå raga må ndå akue nä å ratuä rwo no Jesu arenda warakarä ra må ndå wä kä atä a tondå haha å menye ona irio nä cia physical nä cia gå thondeka mwä rä no rä u ngoro rä ä thä iniä ngå geragia kå rora ciåria ingä hihi tå ngä cokia na nä kä rauga atä rä rä tå tikanakorwo na baba gå kå thä koguo ramanica thä inä wa å horo ndäramanica thä inä wa kä wa kä mwä rä tondå thä inä wa kä mwä rä tå tirä na baba ä nä ma nä ma ä ni he må ndå rauga atä ona kanitha nyingä foundation yacio nä ngomi nä ma ä ni atä a aba ä ni akä andå makuire matigire mauga kanyamå gagekagwo nä mathire no inyuä må timenyaga mwä kaga å guo nä kä arabu ngina marä twa January February March April icio akä rä ngomi atä a o nä andå metagwo ä ni må ndå akä hitania January February icio ciothe nä ngomi rä u akä andå rä u makuire nä o tå ririkanaga gå kå he må ndå roria karumbeta gakahuhwo rä au mwathani kä gä kå wire he å ndå ngwendaga gå kwä ra ndariganä rwo å cio nä gå ngwendaga gå kwä ra gå tirä karumbeta karä a andå maugaga atä gakahuhwo nä ka maheni nä ka maheni nä kä baithe rä rä å horo wä giä karumbeta no ndå må no gå tå rera andå antikraisi å rä a wä ragwo kä å guo nona karumbeta ngwä re å horo wä giä karumbeta nä kå hutia nä tå rä erethera karumbeta nä called great revival nä å horo å yå rä u thaici å guo å gå tå ikarä te haha thä nä karumbeta tå rahuha na andå meteire karumbeta koguo rä u andå marenda mahä tå ke gaka metere kangä kau matingä ona å guo nä kå rä andå matagå kaigua nginya gaka na gakaiguä nä kira må ndå nyite wega kaiguä ka nä kira må ndå gakaiguä ka nä kira må ndå na kä o mbarerwo atä rä rä nä kä o rä rä Isaia 18 yugaga thä ng'ima ĩthikä rie karumbeta kuma gå kå Isaia 18 nä guo yugä te atä rä rä a makauga karumbeta må gathikä rä ria karumbeta gakoima gå kå karumbeta nä ciugo cia njokereria ä å rä a andå maugaga atä tihu å guo atä agoka harä a rä rä tå igue Aruga takamaigua bubuzela o guo wagweta atä rä rä kaä ngai angä korwo ecarwo atä a oke kå hua kanyamå kau kangä korwo ahana atä a thä inä wa watho karumbeta kahuhagwo nä getha okorwo rio nä rä a thåa thabatå nä yaingä ra andå othe kwaratia andå othe rä u må ndå å rä a ũtoĩ kå rora wega å menye thabatå kuma nä yaingä rä u ndå gå tirä kå ruta wä ra kana må thenya wa tariki ä mwe tariki ä mwe thä inä wa wa mweri wa Bibilia kana mweri å yå wa kå rora rä u wa å mbi å karora warora å guo å kona nä tariki ä mwe kwä rä u andå arä a mahuhaga makahuha andå othe makaratwo magacemania kä kä å ngano-inä nä wanyita koguo kau gahå thä kaga nä gwä ta andå må gambo å cio wa coro rä u må gambo wa coro thä inä wa å horo nä å horo wä giä gwä ta andå macokerere Ngai ngoria atä rä rä nä tå raragia å horo wa rä rä he å ndå tå raragia tå keyå ria atä rä rä mbandu må ndå rä tie atä å horo wa gå thiä igå ru ngoria atä rä rä atä andå makauga atä rä tondå Jesu nä augire atä gå tirä ndonete comment-inä atä ndingehota gå thiä kwä Ngai å tegeire kwä Jesu ti maå ndå macio mugaga ti maå ndå mau mendaga kwaria aca ngoria atä rä rä mamu nä tå rä tua twä thomithanie rä u wega Ngai akiuga thä inä wa Isaia 1:18 tä å kai tå cire korwo agä ta andå igå rå na nä kä andå mauga atä å kai meciragia nä gå thiä igå rå
koguo Jesu akiuga nĩ ngamũtwara gwĩ baba ti gũtũtwara hau tũcire tũkorwo twĩ sawa nĩ ũndũ marenda gũthondeka atĩ gũthiĩ kwĩ Jesu nĩ gũtwara gũthiĩ kwĩ Ngai na gũthiĩ matu-inĩ no nĩ gũthiĩ rĩrĩ wendi-inĩ wa Nga tũtigane na maũndũ macio nĩ tũrĩũka twerethere ngũciria nga gospel ĩrĩa ĩkĩhunjagio rĩ nĩ gospel mũndũ understandĩtwo na kĩmwĩrĩ na kũrĩa kũrabatara kĩmwĩrĩ ũko understandwo ti kĩroho na kũrĩa kĩroho understandwo kĩmwĩrĩ ta rĩu Jesu akĩrĩ kĩroho hakuhĩ kĩroho gĩtheri Jesu nĩ hakuhĩ kĩroho gĩtheri he mũndũ ndona akiuga atĩrĩ comments-inĩ atĩ he mabuku anga marutirwo atĩ anga na Jesu anga tarora comment ĩyo tondũ thimũ yakwa rĩega mwaki-inĩ ndaneana thĩinĩ wa video ĩno tũrekire atĩ he mabuku marutirwo na Jesu ndasapotaga watho mabuku-inĩ macio Jesu ndasapotaga watho mabuku-inĩ macio karĩ ma Jesu tarehe ngororera ti ũguo karĩ ma Jesu batige twĩke atĩ anga makorwo rekende ta he thimũ yakwa ndore comment ĩyo acha niangalie simu kwa comment kwa simu yangu neno tũtanarumana video-inĩ nĩtũtanarumana tũtakĩrumanaga no nauliza aje mabuku marĩa marutirwo Bible-inĩ rĩmwe rĩa ibuku rĩa Thomas marĩ against watho gĩtũmi kĩa meherio nĩ kĩ and what about Ethiopian Bible atĩrĩrĩ mabuku matieheragio ũnyite wega na andũ manyite wega ũmũthĩ ndũrie taborio mũndũ ũcio kana tabomũrĩrio hau ũguo kana na ibuku rĩu yatoma mũrie nĩ agũtũcokeria mabuku marĩa marutagwo nĩ marĩa marasapoti watho na ũrathi wa mũico ũnyite wega gĩtũmi kĩa ibuku tarĩa Enoko rĩkorwo rĩtithomagwo nĩ tondũ nĩ rĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa Kenya wega rĩgataũra nĩrĩkoiga mũthamaki wa thayũ akauma Kenya nĩriugĩte Enoko serious Enoko rĩtwa Kenya Kenya rĩu ngoria atĩrĩrĩ nĩ Enoko arĩ wa rũciaro rwa gatandatũ rwa Enoko rĩthiĩ wabatire na mwĩrĩ nĩ wa mbere ya Nuhu rĩu angĩagwĩtire Kenya atĩa nĩ Kenya yarĩ ti Kenya nĩ thĩ yahanaga kametha gaka hĩndĩ ĩyo Kenya akĩratha mũndũ ũyũ gĩtwo Enoko akĩratha yahanaga gaka nuru aheirwo rĩu imenyithia cia kũmenya nĩ kwarerwo no nĩ akĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ akĩrirwo ũhoro wa Mount Kenya rũrĩrĩ rwakũ rũrĩa rũgakorwo rumĩ Bible-inĩ he rũmbe rũinaga atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ kĩoni rĩtwa Enoko atuoneire kũraya arũgamĩte kĩrĩma nĩ niĩ kwarĩ kĩoni rĩtwa kĩoni nĩ mũnabii andũ marĩa marigagwo kĩoni nĩ kuga mũnabii kwarĩ kĩoni rĩtwa Enoko wanyoneire tigũnda ũcio kiugaga kĩoni rĩu ũkorwo kĩmaca mũnabii ndauga kĩoni thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩkĩ mũnabii nĩ Gĩthwaĩri kwarĩ kĩoni rĩtwa Enoko atuoneire kũraya arũgamĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kiumaga mwaki kĩu nĩ kĩrĩma kĩa Nyiragongo kiukoragwo gĩkongo akĩrwo arore na irathĩro nekuona kĩrĩma kĩna ithũngũri ithatũ kĩhana gĩtĩ kĩa mũtũmbi ĩyo nĩ Mount Kenya Enoko arĩ kĩrĩma gĩa Kongo kiumaga mwaki mũthenya na ũtukũ gĩtagwo Nyiragongo nĩ maũndũ mau maumire kũ Enoko akoragwo arĩ Mũkongo nĩ kũrehwo arehirwo nĩgetha ahekeheo direction tavio tũmĩrĩre Kasongo akorwo arĩ Mũkongo anyita Kongo nĩguo rĩu akĩrora na east nĩguo rire kĩrĩma no nĩonire irĩma ingĩ ithathatũ agĩcoka akĩona kĩrĩma kĩa mũgwanja kĩrĩa kĩhanaga gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩma kĩu ũguo nĩ kĩmwe kĩrĩa kĩ three peak tabotarĩria hau wega rũcio tiga kũria ũcio na itherũ kĩhana ũũ Enoko rĩ no yani sithaka movie ya Nigeria nĩ ũcio ĩgĩkoragwo ũguo King Enoko arĩ mũnabii haya batire na mwĩrĩ nĩwe tũrarĩria ũhoro atĩ Enoko tũtirarĩria ũhoro wa Enoko Kamau haya ibuku rĩu rĩarĩtio ũhoro wake nĩ rĩrĩkũ Enoko kĩrĩma kĩu rũga gĩa Kongo rĩ gĩribaĩtwo atĩa Bible-inĩ kiumaga mwaki mũthenya na ũtukũ tondũ no kĩo kiumaga mwaki mũthenya na ũtukũ kĩu rĩu ndũrakĩringana rĩu nĩ kũrĩ kĩngĩ kiumaga no kĩrĩa famous nĩ kĩu
no no nyite wega nĩ kiuma rĩu rĩ ũngĩheo indo igĩrĩ thĩinĩ wa ũrathi cirahanana ũthiaga hau mbere kwa mũhiano Isaia akĩerethera Kenya augaga bũrũri wĩ gatagatĩ mũhaka-inĩ kuga ũhutĩiria kũrĩa rĩu mũthaki akĩerethera kũrĩa mũthamaki akoima mũthamaki augaga nĩ Isaia 19 yugaga nĩ gatagatĩ mũhaka-inĩ mũhaka harĩ Ngai nĩ kũhutĩiria na gatagatĩ nĩ Equator tabe tũnyitane ũguo rĩu haha noguo tũgakorwo twĩna mabũrũri merĩ twĩna Kenya na Gabon nigetha tumenye tuteithũrano nĩ twagu hau hairĩma nigetha umenye ni Kenya ri tuthia next kidogo Gabon ni ki nakyo Gabon urathini ucio Gabon nĩ hutĩtie iria na ĩkahutia Equator na Kenya bado ĩkahutia nĩ Kenya na ĩkahutia Equator tũtũ sawa rĩu koguo tuthia na mbere na ũrathi twathi na mbere na ũrathi tukona ningĩ nĩ twerwo nĩ mũhuro wa Kushi manyita toro mũhuro wa Kushi ũhoro ũcio rĩu no nĩ tweheria Gabon twatigwo na Kenya koguo nĩ gũrauga atĩrĩrĩ ũthia na mbere na ũrathi ũcio nĩgetha ũmenye nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ no ũkorwo kwĩna irĩma nyingĩ cirauma mwaki no kĩrĩma kĩrĩa kĩu nĩ kĩũĩkaine bado mũno kiu gĩa Kongo no gũkorwo na ingĩ cio nĩ ciũĩkaine no rĩu wathiĩ na mbere na ũrathi nĩguo ũmenyaga nĩkũ tondũ hau kĩrĩma-inĩ kĩu arũgama arora east nĩonire mĩkuru ĩrĩ Rift Valley rĩu nĩ Rift Valley ya Uganda na ya Kenya amĩonire atĩa kai gũtarĩ gwake hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndarona kĩroho tondũ igongo no one Kenya ngũĩ atĩ nĩ arũgama harĩa kĩrĩma-inĩ arora ũguo akiona rĩu onire atwarwo kĩrĩma-inĩ akĩrwo ũguo rĩu nĩ ũrathi-inĩ nĩ arakĩota kuona ũguo akona nginya Kenya atakĩrĩ kĩrĩa ũndũ atĩ igongo no hote gũkĩra ũguo ũrarigwo akĩria maitho na Kenya ona nginya Rift Valley igongo ĩkũbagĩtie karĩo kayonaga atĩ yarĩ yarĩ rumeni akĩona mĩkuru ĩrĩ rĩu kwĩna maũndũ ta macio rĩu koguo nĩ nginya ũrore agĩcoka akĩona irĩma ithatũ mwena ũyũ Mount Meru Kilimanjaro na Ngadu hena irĩma ithatũ akĩona cikomanĩire rĩu ũguo na nĩma warora ũguo nĩma kũringana rĩu hau Kongo wacirora ũguo ũngĩoya mabu nĩ ũkuona nĩma nĩho arĩ ndigaranyita rĩu nĩ ũkwenderera na ũrathi nĩgetha ũmenye plus kĩrĩma-inĩ kĩu nĩonire kĩrĩma kĩngĩ gĩa mũgwanja atĩ kĩarĩ na ithũngũri ithatũ kĩarĩ the three peak thĩinĩ wa tũgĩthoma three peak nĩ kĩrĩma kĩrĩkũ nĩkorwo na three peak ũguo okorwo twĩna cuba ĩngĩ rĩu ũguo ĩno ĩ thĩ ũguo na ĩngĩ igũrũ ũguo nanyita rĩroiga ũguo tatwara ũũ ona nĩ Mount Kenya nĩ Mount Kenya rĩu nĩguo anjirie kũheo riboti kuma hau akĩrwo atĩa mũthamaki kũndũ ti kũngĩ nĩ kũu no rĩu ti rũma rũgano rwa ũmũthĩ we nĩ arĩa ũrenda kũhanja rĩu ndagwĩrwo nĩ ũndũ wa mabuku marĩa meheririo nĩ meretheire ona kwĩ mũndũ augire atĩ ngĩona kanda rĩu tigo rĩu rĩu tairiu he ibuku rĩtagwo Esdras no rĩarĩ ho ndĩrarĩ narĩo nĩ he mũndũ wahũrĩire thimũ kũnjĩra atĩrĩrĩ ndũrĩ thimũ ndũrĩ na kĩrĩa Esdras nĩ rĩkũ rĩu narĩo rĩ Bible-inĩ rĩtirĩ ho nĩ rĩarutirwo no ngwĩra rĩrĩ nĩ kũrutwo rĩarutirwo ngwĩra twambe atĩrĩrĩ ngwamba tũthome ibuku rĩa Jude abo njĩra rĩu rĩa Esdras ngwĩra tũthome Jude 1:14-15 reke twambe tũgĩtiga gũthoma one mũndũ ũcio Jude nĩ akuĩtĩte Enoko reke ndore tondũ ndareherwo thimũ yakwa nĩ akuĩtĩte Enoko nĩ arĩtie ũhoro wa Enoko ta tũthomere Jude 1 tondũ Jude ĩkorwo chapter 1 nĩ kũrĩ ibuku rĩtagwo Jude Jude nĩ brother Jesu wa gũciarwo nĩ Mariamu na Juthufu Jude nĩ Judekano kwa igĩthoma 14 15 ndĩrenda gwĩkĩra thimũ ha silence nĩgetha tondũ nĩ ĩrahũrwo Ngai njike silence nĩ gwakia ndĩrakia Jude 1 so Jude iko New Testament si ndio ũkwethaga kũ ibuku rĩa kerĩ mũico ũkwethaga kũ ndio ajira le brother ya Jesu brother Jesu no akorwo atĩ aciarĩtwo hĩndĩ ya no me Jesu nĩ wambĩrĩire no akorwo atĩ aciarirwo hĩndĩ ya Musa kana tora Jude 1
Kwani iko wapi? Ibuku rĩa mũico. Ya mwisho si ni Revelation. Rĩa kerĩ mũico. Judas. Tirio. Judas si ni mwenye alibetray Yesu. Iskarioti no angeotire kwandĩka. Angeandĩkire ki? Tiguo ndĩrarigwo. Na kuire ndauga brother Jesu etagwo Jude. Ameandika tu page moja. Hakuwa na content. Hakuwa na viral. Wewe waje wodo. Jude umeke. Gai na tutire turajia. Jude umeshikana. Gai. Jude 14. 14. Kana twajirie. Tukiambiria video. Turamenya twĩ kamera-inĩ. Ũhoro wa andũ acio erĩ nĩguo warathirwo nĩ Enoku. Onake mũndũ ũrĩa wa rũciaro rwa mũgwanja kuma Adamu. Nĩ uguo tigana nake. Andũ acio erĩ arĩkũ? Tigana he andũ aregi watho na kĩuguo. Mokire magĩthũkia ũhoro. Rĩu rĩ Enoko nĩ arathwo. No he mũndũ wahũrire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ. We ndũnyitaga. Gũtirĩ ibuku rĩa Enoko. Mũndũ ũcio na ndĩna rĩo. Rĩkũ? Nĩ kĩrĩ na ibuku rĩa Enoko. Nyonia. Na rĩu rĩngĩ ũkũnjĩra nĩ rĩrĩkũ? Rĩu rĩngĩ ũkũnjĩra nĩ rĩrĩkũ? Sandira ciĩ kĩrĩa ndĩrenda gũthoma. Ndĩna Bible ĩna kĩrĩa. Ngai ũyũ andũ atĩrĩrĩ andũ arĩa marenda Biblia. Mũndũ etia app ĩyo ya Biblia. Ĩna ruga makĩria ma 2,000. Tondũ mũndũ aramũtũmĩra ĩraseteka gĩthũngũ akauga atĩ we ĩno nĩ ya gĩthũngũ korwo andũmĩra ya gĩthũngũ handũ wa ya gĩkũyũ. Seti ruga ĩrĩa ũkwenda. Ĩna ruka ngenda gũseti gĩkarinjini gĩikamba gĩkira kĩndũ nginya kĩnjaruo ĩna kila kĩndũ. Harĩa gĩkũyũ-inĩ nĩ Biblia 4 cia gĩkũyũ nĩ 4 ũsetio ĩ mũico. Anga kĩ ĩyo ĩ mũico ya kana nĩyo 1965. Ucirenderethera hau uguo. Ndĩna rĩu ĩno ya kĩrĩa ĩno rĩu thĩinĩ wa internet. King James version na nĩ King James ĩho ĩkoragwo na kĩrĩa ĩna mabuku maya ĩna mabuku ta Esdras wa mbere wa kerĩ Tobit Judith warutwo Bible-inĩ ĩno raheire nĩ mangĩ rĩu mandĩkĩtwo na Gĩthwaĩri hau nĩ ũkũndũmĩra makendĩkĩtwo hau mena Gĩthwaĩri me haha na he gabuku gakwa wĩnako kena mabuku macio ga Gĩkũyũ gagĩka hard copy mwĩroreri ndioire mwĩroreri njĩtĩriai mũndũ ũyũ ndioire ĩrĩ ndakahumbũria wakoya gaki rĩu nĩ ũgũkorwo wĩna batara kũrĩa kahana ũũ ndioire nĩ ndakamenya nĩ ngũthiĩ gũgetha njĩtĩriai mwĩroreri njĩtĩriai gahuku kau wisdom egerekicende ũndũ ndiũĩ ndũ Baraku letter of Jeremiah prayer of Azaria Susana Bera the Dragon nĩ rĩetheire ũrĩa Daniel ikĩtio irima rĩa mĩrũthi kĩũguo gabuku kau kena maũndũ maya mothe ayai hena kĩ prayer of Manasseh na Makabayo na hena Enoko Jesha na Jubilee Biblia nĩguo ĩhana rĩu ndathoma ibuku rĩa Esdras nĩ ũgũthomera hau Esdras ĩyo itakĩrĩ nayo Esdras 2 wa kerĩ tũkwanjia 34 thome second Esdras arĩ mũrutwo kana arĩ mũnabii kana arĩ nĩ ta mũnabii na kũu mbere ya kũrĩa ũndĩ-inĩ Old Testament na rĩkĩte ndaigua second Esdras from maandĩko marĩa mangĩtũguna nĩmo maheririo maingĩ ndonje 33 gĩthũngũ ugire nĩ ũĩ na ũtaũre niĩ ndiĩ gĩthũngũ niĩ njikarĩte ũguo mwĩroreri nĩ tũkwaranĩria. I Esdras received a charge of the Lord upon the Mount Horeb, that I should go unto Israel, but when I came unto them, they set me at naught. And despised the commandment of the Lord. And therefore I say unto you, O ye heathen, that hear and understand, look for your shepherd.
Hithe ni kuhitho. Andu a hithe. Au. Githungu kiurire ringi. Githungu kiega ni andu a hithe. Hithe. Andu aria tuge andu aria matari tuge matari shughuli-ini cia Ngai. Yeah. Look for your shepherd. He shall give you everlasting rest. Ugo ni andu aria morite. Everlasting rest. Kihuruko gia tene na tene. Kihuruko gia tene na tene. Kia midi na midi. For he is nigh at hand. Githungu ino ni andikite na githungu kiritu. Githungu ni kiaritu hau. That shall come in the end of the world. Koguo uhoro ucio goka ki? Mwisho-ini wa kiria? Mahinda. Be ready to the reward of the kingdom. For the everlasting light shall shine upon you for evermore. Tia wakora handu urahota guthoma ugathoma riu witiite. Flee the shadow of this world. Receive the joyful of your glory. I testify my Savior openly. Tuthi na mbere. Receive the gift that is given you, and be glad, giving thanks unto him that hath led you to the heavenly kingdom. Tuthi na mbere. Andu uria uragutwara uthamaki-ini wa iguru. Arise up and stand. Umenya niguo uthamaki wa thayo. Ndirakwirite. Arise up and stand. Behold the number of those that be sealed in the feast of the Lord. Niguo. Feast of the Lord ni riko. Ni andu megukorwo maiguite watho. Okay. Which are departed from the shadow of the world. Aria maumite maundu-ini mawiki na ini. Which are departed from the shadow of the world. Maumite. Maundu-ini mathi. Ni. Okay. Wiki na ini tigorira wiki na ini. And have received glorious garments of the Lord. Take the number. O Sion. Zion. O Sion ni amareta Zion. Ndira kora magithugu kire mandikite nakyo ni kire. Ni very complicated. O Sion. And shut up those of thine that are clothed in white. Atesio mehubite white. Which have fulfilled the law of the Lord. Ni andu aria mekite atiriri, andu aria mena ciiko njega. Nicio kuona mundu ina nguo cia white. Andu aria mekite atia? Mekite ciiko njega. Andu? Mena nguo cia white. Tathoma ringi. Take the number of Zion. Ugani Zion ti Sion. Mbona wameandika Sion? And shut up those of thine that are clothed in white. Which have fulfilled the law of the Lord. Ruwa niyo mekite. Ara mekite atia? Hau nikio tara mahingitie maathani ma Ngai. Niki hau tara gweta no wikirite uritu ri hau wakinya ukahara ta warengere. Mahingitie maathani ma Ngai. Ni andu aria mahingitie. The number of the children whom thou longed. Haya na kilitoa kilituri. 4 is fulfilled. Besides the power of the Lord, that the people which have been called from the beginning may be hallowed. I Andras. Yes. So upon the Mount Zion. Yes. A great people whom I could not number. Kogo ni andu aria megucoka macokerere Ngai. Macokerere watho wa Ngai. Nimeko no maremege gutarika bado. And they all praised the Lord with songs. And in the midst of them there was a young man of a high stature. Yani ugo nitakuga mathondekaga statue. Thini wora thi ugo ni kuga ati yani wina ugereri wa iguru. Ti kuga ati muraihu gacugu. Wanyita ni kuga wina ugereri wa iguru. With a high statue taller than all the rest. Exactly. And upon every one of their heads he set crowns. Ni gukuria ni aramatu athamaki. And was more exalted, which I marveled at greatly. So I asked the angel and said, Sir, what are these?
Ngatho cia mwanya murori wa tafarira ya Saimo K na guthina mbere na kurwa tafarira no njitagwo Fred Kahura ni ndirathina mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia gia 50 by 100 guria tiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugundo uyu kwina andu marare mathini wa mugundaini uyu na ngwire ati mugundo no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo nginya kindu gito speculation kugatirire ati no ugure uwetererie hindi thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo ukiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku ni kiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwangi kioro tukwenja ku we wabatie ngorofa no ria ba kombata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu kana mwari wanyu kwari ukwira kethe ngi derasa kiria no derasa nigetha kethe ngi ngathi nigetha wendu ka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno ni mekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria kiao ri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkanetire ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga atiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Saimo K ukorwo ukiranira hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge hathini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kahora ne 250 ukariha girigana icio ingi ukareke ko hindira meritaro tarake gune a very good payment plan wauta girigana ri kogu watigaria girigana ri moria 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori wa Saimo K muigithia we uri hau we uraigo ne uhatikitwo weterire kindu aniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufuro tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana gathuro mundu ko horo cio wothe ni kindu gitagwo title deed niko tuga kwa Golden Dreams atiri ati title deed is our DNA warike kugura ri utari ruabiru hore thiko 90 sikire kwinikiria togoto kunegeria title deed yake kiugia kuthira mbere kurorera tafarira ya Saimo K na kuma ngoroni yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thina tafarira ya Saimo K. He answered and said unto me, this 44 yuga. So I asked the angel and said, Sir, what are these? What is this? He answered and said unto me, these be they that have put off the mortal clothing and put on the immortal, and have confessed the name of God. Now are they crowned and received palms? Aya nera maumite ciko-ini cia gukua maingira ciuko-ini cio thingu cia gutura tene na tene tuthie na mbere. Then said I unto the angel, what young person is it that called them and given them palms in their hands? So he answered and said unto me, it is the Son of God. Ni Jesu. Ti Jesu. Oh, ni muru wa Daudi. Gina Biblia-ini gwi kundu etetwo muru wa Ngai no ti wa mumwe. Nyite wega no ti wa mu. Whom they have muru wa Ngai we no ti wa mumwe. Wa mumwe ni kiugo. Whom they have confessed in the world. Then began I greatly to commend them that stood so stiffly for the name of the Lord. Ani yokuga ni okunuha riu ni uguo ni okunuha riu ni mabuku tamwe mara maumire marutirwo ni ndu mundu cio kuragia ifuru ni rirethera wega uhoro wigie guka kwa uthamaki kadiraigua na ndu ana ugokona ni uhe uhoro ona ndare matari
uhoro-ini nĩ maroka gũco na maheo gĩkeno gĩa tene na tene thĩinĩ wa rĩu injiri gũtirĩ ũguo andũ moĩ nĩ tũgoka tũtwarwo matu-inĩ andũ arĩa me ehia meke atĩa matigwo gũkũ thĩ makĩhĩa na matu-inĩ nĩ kwa Ngai thĩ no aheire mũndũ rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũroria andũ aya meragwo 1,400 makĩ no tũthomire 144 no tũthomire nĩ andũ arĩa magakorwo magĩthamaka hamwe na ũtheani ũthamaki-inĩ wa thayũ na ĩyo namba nĩ kuonania ũkinyanĩru kana mũigana yani mũigana ũrĩa ũbatiĩ andũ acio tu arĩa magakorwo magĩthamaka ũthamaka atĩa ti gũthamakĩrwo hau mbere harakĩrwo atĩrĩrĩ ngĩona andũ angĩ matangĩatarĩkire aya nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩthamaka na nĩkĩ kwĩragwo atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ methahia na rĩu kĩrĩa magakorwo magĩthamaka arĩa matarĩ methahia nĩ he mũndũ ũngĩ ugĩte atĩ andũ acio 144 nĩ andũ arĩa nginya matarĩ monana na kĩrĩa rĩu nĩ andũ mataũraga ũguo kaĩ kuonana karĩ gĩcaitani akĩrĩ gwĩthahia yani nĩ andũ virgin is it true rĩu nĩguo harĩtwo rĩu ndakĩwete direct guo handĩkĩtwo no nĩ gĩtiguo nĩguo handĩkĩtwo direct ũguo na ũcio nĩ ũrathi nĩguo atĩa ũguo magakorwo me virgin rĩu atĩa akĩrĩ ũhoro-inĩ atĩ andũ acio no makaingĩra ũthamaki ũguo nĩ arĩa magakorwo magĩthamaka rĩrĩ tareke ngwĩre he mũndũ ũkoragwo na nĩ andũ nĩ megũkwĩra he mũndũ wanakorwo rĩrĩ ndoĩ ũhoro no athikĩria kũigua ũhoro ũcio no ũhoro ũcio hasa nĩ wa maheni ũcio rĩu koguo ũcio ndũngĩhota kũmũingĩria ũhoro ũcio kũmũingĩria maheni thĩinĩ wake yani mũndũ rĩrĩ ndaiguĩte ma no nĩ ũrona atĩrĩrĩ bado andũ acio nĩo mararipũka ndagĩka thaa ici waigua ũkĩheana ũhoro wa watho mararipũka narua mũndũ akaigua ĩni no ndoĩ no nĩguo ĩni akĩrĩ guo ĩni ũguo akĩrĩ guo ũguo ũkona mũndũ aripũka kũu mũndũ ũcio ngoro yake ndĩakinyĩtio handũ gũkorwo nĩ gũtwarwo tuge ũmaraya-inĩ ũmaraya-inĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ rĩu wĩ Ngai-inĩ na wĩ caitani-inĩ wĩ sawa toguo rĩu andũ arĩa mahunjagia ta rĩu andũ arĩa mahunjagia makauga watho nĩ wathire ũguo na akahinja na hinya mũndũ ũcio rĩndĩ nĩ ahũrĩte ũmaraya rĩu ũcio nĩo yani ũcio rĩu nĩwe ũrerwo ti virgin ndikaranyita nanyita rĩndoiga no he mũndũ aiguire nĩ aiguire watho nĩ wathirire nĩ mwĩhia no nĩ aiguire watho nĩ wathirire kona atingĩhotekeka ndikaranyita ũndũ ũcio ndũngĩhoteke rĩu makoragwo thĩinĩ wa andũ ta acio reke tũingĩre niĩ reke ngwĩre ciũria iria ndĩnacio Ruco ningĩ tũgũkũria na tũtingĩingĩra topic-inĩ ya ũmũthĩ although nĩ ndĩthiaga ngĩkũragia ciũria kahora continue kuendelea na hizi vitu zenye tunaongea na na kĩrĩa nĩ tũkwambĩrĩria Bible study twakorwo tauga ũguo ĩtiguo tũrugĩte off air rĩu nĩ kũmera ndĩramera nĩ tũrĩũkaga haha tũgachambua maandĩko angĩkorwo hena yani ndeta tũreta rĩu wega andũ nĩgetha mamenye uhote ku understand Bible angĩkorwo he chapter fulani uta understandaga ya Bible ĩrĩa yugaga ti chapter kĩndũ fulani nĩatige gwĩtia chapter tarĩgia ahota gwĩciria ahota gũkorwo agĩciria rĩu nĩguo maanishaga na ti ũguo rĩu nĩetie ũndũ fulani ata understandaga kĩndũ uta understandaga kĩa Bible tũrie tũragie ti Bible tũgĩthoma rĩu tũkĩka atĩ tũgĩthoma nginya Enoko koguo nĩ kĩndũ kĩgiĩ Ngai ata understandaga tũrie tũrathoma nginya ibuku rĩa Siraki rĩu nĩrĩo rĩ nguo mũno tũragie tutakuwa tunakuja hapa kila asubuhi ndukanonie kenda yugĩte ndukanonie mũtumia waku waganu ndukanamuonie mĩtugo mĩũru Siraki ndukanacerere na mũtumia mũini atĩ ndukanacerere na mũtumia mũini atararĩria hau atĩ ndukanonie mũtumia waku waganu ũguo nĩ kuga atĩa yani mũtumia nĩ aheagwo nĩ mũtumia ũmũheaga kĩndũ kĩnini ũguo nĩ mũtumia ũmũheaga tũmaĩ ũguo agakũhe mwana ũguo noguo akamũtupuraĩ waganu ũcio akũrehere wĩ kĩrĩmo ũngĩmuonia gũthiaga kũnyua gacohi na by the jana ici cikoragwo ciĩ very kĩrĩa ciendete kũ-invent maũndũ ũngĩmĩonia kaũndũ haya haha tũrugire atĩ ũmũheaga wendo agaciara mũciĩ ũkamũhe tũmaĩ tũnini ũguo agaroka na mwana rĩu muonia waganu tũnjĩre gũkũrehera kĩ jana ici ciũĩ kũmũtupuraĩ haha rĩrwo ndũkanacere na mũtumia mũini ũguo nĩ kuga atĩ nĩ direct ũguo Siraki atakĩrĩ ũrathi Siraki nĩ ta thimo
ndukana cerera mutumia muini we cira kineta thimo nĩ thimo Ĩĩ. thimo nĩ tiũrathi ni direct rĩu ha ni direct uguo rĩu aratakwo otheri arĩa ini ndigacoke gucera nao mutumia eh tino ahote gũkuha narua serious he jana ndamenya yoka meciria-inĩ ĩrĩkũ mũrata waku ũrĩkũ ngire ingĩ tigana nake Serious? agĩkũrora ũũ ũrĩkũ ũcio Tigana. ndĩgwĩtĩo kũrĩ nĩ data yakwa ndĩngĩmakia atĩrĩrĩ waithe Eh. yugaga atĩ ĩho wa mũkĩri thĩinĩ wa itherũ mugaga atĩ no oire mwarĩ Oh, ndĩramĩenda oire mwarĩ rega ũgĩũkire haha gũtengũra maũndũ igue oiga ngwete na ndinagweta ndinagweta hakuya mwari no akĩmenya nawe no wathiĩ maũndũ waida abaira rĩu hau no nginya twambe tũtharie anyway nĩ sawa hatirĩ na thĩna rĩu rĩ mũthenya wa mũthĩ ũkwendaga tũrore ũhoro ũrĩkũ tena rĩrĩ tũrereire andũ atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mahingaga andũ ĩĩ nĩguo tũraugĩte nĩho tũratigĩrĩire topic-inĩ ĩyo ĩngĩ na maũndũ maya mahingaga andũ tini ndoka namo Ngai nĩ amarathĩte nĩ magoka thomera Jeremia 23 kwanja 15 Jeremia 23:15 na ndagĩka ĩmwe njũke uma twĩ kamera-inĩ korwo wana ndengai eti ndagĩka ĩmwe ndia kwĩra Nĩkũgũthiĩte? ndagĩka 0 eterera nĩ ũguo kĩ sawa tĩnjeterere Jeremia he mũndũ waumire kamera-inĩ ũrio ũkĩũria nĩ maumaga Jeremia 23 Jeremia 23 verse 15 rĩu nĩ twanjia rĩu ti hĩndĩ ndoka rĩu nĩ twanjia video rĩu no titigo tĩrĩ kwanja tũkũigua atĩ tũrĩ kwanjia aca tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo wambe nyite atĩrĩrĩ mwĩroreri onawe nyite ũndũ ũrĩa harisi nĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na kũnyua thakame yake that means nĩ kũhingia maathani na ũira nĩ ũndũ ũmwe rĩu kũigua kũhingia maathani na ũira nĩkuo kũrĩa mwĩrĩ wake na kũnyua thakame yake rĩu kũigua nĩ ũkarĩithio mũrimũ rũrũ na maĩ marũrũ ta nyongo nĩ watho mũru na injiri njũru na haha nĩho afarisai merire Jesũ nĩ amaruma mamera marĩe mwĩrĩ wake na manyue thakame tĩkayo gũrũkaga no ũngĩkũrĩa ona arutwo magĩtukanĩirwo no in short ameraga maigue maathani na ũira tũcoke haha thutha haha rĩ anabii ũyũ nĩ ũndũ anabii matakahota koguo mũndũ wothe mũnabii akireki ndakarĩrie ndeto ĩno ti yake ĩno ti ndeto ya kwario nĩ anabii naigua ndeto ĩno ti ya anabii tondũ atĩrĩrĩ anabii atĩ ahunjia ĩno nĩ ya kũrehwo nĩ tuge rĩu ta rĩu ũguo rĩrĩ nĩkĩo ndakwĩrire heanaga ũhoro ta Musa direct gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio ũnyite wega gũthikũria kĩrĩa tũrathikũria ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona kĩrĩa twanathikũria maita maingĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũthikũria tiga mũndũ rĩu ũhana ta Musa yani direct mũndũ ũrorio kĩũria na agacokia ndikaranyita nĩguo koguo wambe ũnyite wega rĩandĩko rĩu ta rĩthome rĩngĩ Jeremia ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio 23:15 andũ manyite wega Jeremia 23:15 tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo ũguo nĩ Jehova ũgeka ũguo nĩ Ngai ũreka ũguo na Ngai areka ũguo nĩkĩ nĩgetha mũico makonwo ngwatĩro hau yani rĩrĩ nĩgetha ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩrĩria woka gũtirĩ mũnabii ũgaikia kĩnua already nake nĩ mũnyite ndigĩte kĩnua nĩ sawa ndĩmwĩte ũguo njuge ũguo nwanyita nĩgetha wonwo ngwatĩro koguo thĩinĩ wa gĩkerenge gĩkĩ guo gĩa gũte andũ ona nabii magakorwo morĩte nĩguo ndĩrenda kuga anabii koguo mũnabii nake ndagetirie ũhoro ũcio tondũ nĩ agakorwo ekĩrĩtwo kĩrĩa ti anabii atheri mararĩa mũrĩrũ nĩ andũ othe no rũngĩ na anabii makagwetwo tondũ nĩo matabatiĩ gũkorwo nĩ marĩte no rũngĩ nao nĩ makarĩa koguo andũ othe magakorwo marĩte mũri
muri wa ruru na mai maruru ta nyongo Anafiru wa yamekuo. muri muti ucio woru muri ucio woruru na muti mai maruru ta nyongo niki ni uhoro uria uhingithanagia koguo thiini wa uhoro ucio wa kuhingithania ona nabii matigakorwo mataukitwo koguo no ukorwo ni wonaga cioneki no kona iroto no maundu ma ndui na ndungimenya maundu ma mahithirwo Danieli na ni munabii Danieli mwenyewe nderirwo no menye Danieli yari njuru tiga guthaka nayo na ni yahithirwo ni maundu mari kwahithirwo ni maya maroka maundu ma ndere twarie Danieli ndoire ndamenyire koguo wahithuririo aiko Danieli ni ahithirwo ri Danieli uhoro ucio ndungimenyeka ngina muico ukinye koguo ririo kuigua makiario o muico ni mukinyu Danieli we mwenyewe nderirwo maundu maya turaria ikaidina I'm so privileged neguo serious uguo thaici muico ni mukinyu tathoma riri haria Danieli Danieli tathoma Danieli 12 Danieli kuri ifude ni gitore yandikitwo ifuku ria Danieli nikio ritondeka nikio ndirariwo nikio ritondekaga ona ria Ayubu no gundironire riki tondu ndikitwo ifuku ria Ayubu Ayubu direct ritwo ifuku ria Danieli nikio riu riambaga tondu nguriraga hau kianda wa Jeremia ndariaga na ni horire Danieli 12 ndwanjia ithano na no ni ya mwisho thutha wa maundu macio ni Danieli ngigicoka Danieli no wega no njega ni Danieli ngigicoka ngicuthiriria ngiona andu angi eri marungie ho Danieli acuthiriirie onire andu eri marungie ho okay umwe wao akarugama hugururu-ini cia murimo uyu wa ruwi ruu uguo hugururu-ini cia haria muico-ini twanyita u nake ucio ungi ni ruwi ni urona haha producer uguo haya nake ucio ungi akarugama hugururu-ini cia murimo uria ni onyita ni andu eri marugamite u mundu akinyithia kuguru thi nyumu na ungi kuguru thi nyumu na ungi ageka atia ni huguru-ini cia ruwi na umwe wao akiariria mundu ucio wehumbite nguo ya gatani he ungi wi haha wa gatatu wikirite gatani thie na mbere ino ni teno kaikiria gatani woka kwaria horo wa gatani ucio warungie na kande irenda kuga niyo kande igwe na kande igire gatani nigetha yuge niyo riu wenda kuga niyo urarirwo haha ndebe itheru ucio warungie mai-ini iguru uguo arugamite mai iguru he ungi riu wa gatatu arugamite iguru ndiroria ucio niki kimunyitirire ndawe ndangirikira cio warikirite nguo cia gatani ndangirikira ni njoyo haria Jesu ageri iguru ria mai uguo ni hari hangi akimuria atiri maundu macio ma kugegania meguikara nginya hindi magigakinya maundu macio ma kugegania meguikara nginya hindi iri kana magigakinya nake mundu ucio wehumbite nguo ya gatani owe ucio warungie mai-ini iguru akiambararia guoko gwake kwa urio ona kwa umotho na iguru agicoka kigwa ehita akigwetaga uria utuire tene na tene akoiga atiri uria utuire tene na tene nu ni Ngai aca ni uhoro ni uhoro Ngai etagwo the most high no the ancient of days no nituri thoma maundu macio the ancient of days ni uhoro tondu guo turaga ta Ngai akoiga atiri maundu macio meguikara o nginya ihinda rimwe ria mberithire ona mahinda meri ona nuthu ya ihinda maita matatu na nuthu maita ihinda rimwe meri ni maita meri na nuthu mahinda ni ihinda rimwe mahinda meri me hamwe na nuthu ya ihinda kwa matatu na nuthu naguo uhoro ucio wa kunina hinya wa andu aria matiaine na Ngai wathirari maundu macio mothe niguo magathira koguo ohinda riu rigithire hinya wa andu aria theru ugakorwo wi murangiririe thi uyu rugamite gatagati no tabotige nake twenda twambe turore story iyo
nä kä kä rarä akä nä kä acio maracokanä tondå nä kä oneki arona okay uguo nake ndanamenya nu rä u rä atä he hä ndä hinya wa theru ugakorwo wä må rangä rä rie thä na nä ihinda rä mwe mahinda merä na nuthu ya ihinda å hinya wa theru å korwo wä må rangä rä rie that means kiugo nä kiunange kiugo nä kä o hinya wa theru kiugo nä kä å rage complete gä tirä kuo nä getha gä å ke gä cokio koguo nä getha kiugo gä cokio gä gokorwo kä å rä te mahinda matatå na nuthu ä yo nä mä aka 1290 gå korwo gå tarä kiugo yani kiugo kä hå rithä tio ngocora yani kiugo gä kä eherie tå buata å rä a tå kwenda mä aka 1290 wa mä tara atä thiä na mbere thiä na mbere na niä ngä kä igua maå ndå macio no ndigana kå menya gä tå mi kä amo Danieli nä aiguire no ndanyitire ngä gä coka ngä å ria å atä rä mwathi wakwa kä rä kanä ro-inä rä kä rä kä ro-inä kä a maå ndå macio gå gakinya atä a atä nä atä a gwathiä nä getha gå korwo gå thiä te å guo nake agä kiuga atä rä wega waku no wä thiä re we Danieli tiga gå tinda å kä å ria amu ndeto icio nä hingä re na igacirimanä rio na igacinä rä rwo må hå ri nä getha cikare o nginya hä ndä ä rä a ithirä ro rä gakinya tanyita wega koguo ä må ico å gä kinya ä he å ndå thä ng'ime tagakorwo yå ä å kemenye he å ndå å gakorwo wä må hithe thä å kemenye na nabii matiå ä nä guo yoiga he å ndå anabii matoä no nä å goka umbå ke hä ndä ya må ico å ndå å cio anabii matoä nä å rä kå tondå Danieli nä erwo kana erwo ambe eigaterwo nake erwo ndåkanorie ciå ria ta icio rä ngä nawe ndå ngä menya gä tå mi kä å horo ũcio må ndå å gwä two Johana he andå maugaga atä kå gå rä rio nä erirwo atä maå ndå marä a Danieli ahithirwo kå gå rä rio nä athii atä nä aumbå rä irwo Johana 14 kå gå rä rio erirwo nake endaga kwandä ka kä ro we tageria no nä å ä no ndandä kire rä u nä anjirie kå weterwo ono nä ekwandä ka kä ro we okay no thome ikå gå rä rio ndauga cigana 14 uga kå rä 14 10 må hari wa kana 10 må hari wa kana na hä ndä ä yo ngå icio må gwanja ciaria ngiuga nyandä ke ngä igua må gambo aiguire ngwa cikiari nä ngwa iraria koguo he kä ndå tingo no gå nyite wega rä u haha ti å horo wakä haha ti å horo wa ngwa tä no rå andä ke ngwa nä må gambo hana ngwa ĩni nä he å ndå å rerwo no å rerwo na hinya å rerwo na hinya ĩni må gambo å rerwo na authority nä må gambo wä na authority no ti atä nä må gambo roka rä u kä å randä kagä nä gå andä ka å rä ndoiga o rä ndoiga okorwo rä ngwa ndä ndaugire o rä na hä ndä ä yo ngå icio må gwanja ciaria ngä korwo na ngwa ciakä karä mbå rero ira ngiuga nyandä ke ngä igua må gambo waima igå rå woiga mohoro macio mario nä ngwa icio må gwanja ndåkagerie mathingä rä rie mahingä rä rie rä u nake mathingä rä rie mahingä rä å tige kå mandä ka nake må raika å cio ndonire arå ngiä akinyä te iria haya nä hau nä arä a harä no arä a na agä kinya thä akä oya guoko kwa å rä o ona kwa må tho akä roria igå rå å guo no arä a makorete Danieli å guo marä araika tå rä menya nä araika nä guo å guo na rä u rä rä u Johana yetä kä rire gå kuona å horo å yå nä kä ndå Johana aä kä ro ndakoige Johana akwä rä ire haha ä hati harä ikä tie o gä thima-inä ti gä thima-inä gä thama-inä nä ta migingo ka Island ndarä aga kana akanyua agakuä rä ire no imå ikä tie nä roma nä roma nä må thamaki å rä kå warä kå nä Herode niro atä rä rä niro må thamaki nero niro tie cinaga ä gå tirä banini studio ĩtagwo niro ya gå cina CD ndarigwo niro nä kä roka narigwo niro ä njega gå cina CD kwanza
ehe uguo ri ona Johana ndanero uhoro ucio koguo uhoro ucio niguo turoka kwaria muthenya na mathaa ni mathira tugoka kwaria rucio ikwenda itharu riu ene rio wega ungihurwo thimu kana kaba video no ithie mathaa matatu uhoro ucio niki producer yake onake aguo iguru uhoro ucio producer no muroma arenda gutuhura tutikarie maundu macio na maundu macio bado ni meguthie hindi wengi o tugiteragiriria na riu weri tondu maundu maya Johana nderirwo na Danieli wiyo uramario marutite ku ntondu hinda ria ni ria kinya riamo hinda ria kinya urathi matarui nguria tiriri niguo ndenda kumenya marutite ku avo kanda ingi muthuri ungi kanda athondekagira ngari arathiete Githumo kugura ngari aingira handu uguo gukinyua kunyua cai wa thuri nuriku ai ndio togo ni njohi ngwiciria niyo riu ri kana muratina aikara akinya handu akora handu haratha kandu kirabu-ini haratha ngwiciria ni hau tondu ni angina ni abidi andumire bica to abidi arekodio nigetha ati tondu ni ayenagia nona abidi ikiathia atume ka video nigetha menye niguo akora rwimbo ruria kaba akuite ati wari barora ni atigiria na kou hai uyu mutu wa kou hai we arani no makirie niguo ndiroria uhoro uyu we urutite ku ruco riu hau niho tofauti ukagira ni control room iria unjiraga hau niho tofauti ukagira riu we ni we werirwo uhoro uyu Johana arege kwirwo we ruco we acha mutu wa gikinya kayo gukana wendo guka ito wandu meguka naguo o ni kuria ihinda ria kinya ai kuria ndogi makwaria ndio atiriri ihinda ria kinya ai indu goka na andu tete erwo atiru na igai goka kwaria uguo kamundu gaka tikorwo gwekiria geka mundu gaka kawaida riu ri nikigari kio randora uguo riu wandu wa jeri ndu wandu wari kwaria ri mathati mathiru mathati mathiru acha ti mathiru itwarie ni no wega kire kiratuma ngori uguo abu ndu kana ndo ma understand ni twamba twathi hara twona ngai ni augite ni ageka uguo nona already urathi ni uroiga uhoro ucio wiho niguo ni okay hinya wa theri kurangiririo ni kiugo kia ngai kurangiririo thi hinya wa theru kurangiririo okay ni kiugo kia ngai kurangiririo thi na kiugo kia ngai kurangiririo thi ni tarugu kwiragwo watho niguo uthamakaga no ukanjia gutuika ni wathirire ku niguo kurangiria kiugo kia ngai thi ndikora nyita riu ri niguo maundu macio mamwe mamo maria monirwo nimo mahingithagia andu na tutanoka kwerethera muno makiria uhoro wigie moi nitukuhutiriria na tondu umuthi uyu tungiuka guthoma Old Testament andu ni monaga ni turora tondu already ni andu ni mekirirwo kiroho kiho ya kuhura Old Testament bado ni muroma gatu ya grace tondu kiundu kiuo tondu undu ucio nigetha tu epukane na undu ucio tuguthoma New Testament theri tondu tuthoma Old Testament andu kuga already andu ni moe New Testament he maandiko mareganaga okay na Old Testament riu ri ukwenda tuthome maandiko tamaigana tu prove tamaigana matano sawa no problem tukithoma maandiko matatu ni aira atatu ni iganu eragwo atiriri ati ungiruta mawira meri kana matatu uhoro ucio ni muiganu no ni ndienda gwika uguo ndienda kuruta meri kuongerera matatu sawa andu akuruta mau matatu kana meri te matano ndungaruta meri kuongerera matatu macio nyonganagiria ciothe uira wa mbere Mathayo 23:9 arafu nguria tiriri maundu macio wanjira mataritio ni ya mundu gwitwo Danieli ri ni mariu maya turenda kwaria kana uguo mario Bible-ini Mathayo 23 Mathayo 23:9 Mathayo 23:9 ikuga atiriri ningi mutikanete mundu ona umwe ithe wanyu guku thi nigukorwo umwe niwe ithe wanyu o uria wi iguru Jesu ni ari uguo kiugo kiu ni gibuatagwo acha no ni uga tutigakorwo na riu baba thiini wa uhoro tutigakorwo na ki na ithe tutigakorwo na baba ke thiini wa uhoro ni Jesu oiga uguo muru wa Ngai etio oiga uguo niki kiugo kiu gitabuatagwo riu ngakuonia anja niki kihingaga andu
makagubuata horo ucio ndikana nyita riu no ngũria atĩrĩrĩ Ruco ta rĩu rĩ niĩ ndĩna tuge my bishop nĩguo no warikana baba no maandĩko maya nĩ maugĩte atĩrĩrĩ mũthuri warikana thoguo ũcio nĩ ta baba ndũramwĩta baba kĩũhoro ndĩramwĩta na gũkũ nja ndĩmwĩte kĩna gũkũ nja ĩni kĩũciari yangĩkorwo nĩwe ũnjiarĩte kĩũhoro tuge nĩwe wahunjirie ngĩhonoka gũtirĩ ũguo we nĩ gũkinyĩria gũkinyĩirie ũhoro ndabatiĩ kuga nĩ gũciara nĩ kuga ũhoro ũcio nĩ wake yani ũhoro wĩgiĩ nona ingĩũka no nĩ ni mwene ũhoro ũcio ingĩkorwo ndĩ mwene ũhoro ti wa Ngai nĩ gũbatiĩ kuga nĩ ndagũciara ũkorwo ũhoro ũcio we nĩ ingĩgũkinyĩria ũhoro tarĩ nyita wega haha nona ũngĩũka na ũhoro fresh ũhoro ũcio ti ndũkinyĩrio nĩ anabii fulani ũhoro ũyũ ndũgwetetwo nĩ anabii ta rĩu ũguo hĩndĩ nĩguo ngĩtĩka mwarimũ hĩndĩ nĩguo mũndũ etĩkaga rabi tondũ wĩna ũhoro ũrutĩte kwĩ Ngai direct naguo wĩna ũhoro ũrutĩte kwĩ ti waku ũhoro ũrutĩte kwĩ Ngai direct hau nĩho wĩtĩkaga mwarimũ nawe ũngĩkorwo nawe wĩna ũhoro waku mwenyewe ndũrutĩte kwĩ Ngai rĩu nawe ũrenda gwĩtua Ngai ndĩho nĩguo ũngĩtwo baba ndikara nyita hau nĩ wanyita wega hihi ndũnyitĩte ndanyita wega mũno uga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna ũhoro waku we mwenyewe ũrĩa rĩu we wĩthondekeire ũrenda kuoya ngumo na ũgoci hĩndĩ nĩguo ũngĩtwo baba no wĩtwo baba ũguo gwĩtwo baba nĩwe ũrenda kuoya ngumo na ũgoci na rĩrĩ nĩ kuga ndagũciara na ũhoro that means ũhoro ũcio nĩ waku no ngĩkorwo nĩ gũkũrehera ndakũrehera ũhoro ndĩ servant ta rĩu haha wonaga atĩrĩrĩ Ruco ta rĩu rĩngĩ tuge nĩ ndenda kwamũrwo nduĩke pastor ngaitĩrĩrio maguta nĩ archbishop kana nĩ bishop akauga nĩ twagũciara thĩinĩ wa ũhoro ũyũ na ũgakora atĩrĩrĩ rĩu niĩ ũcio nĩwe baba wakwa wa kĩroho let me tell you according to the gospel that people are preaching today na gũgakorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ona ena authority ya gũkũruma no rumĩke ona gũtũma ũkaigua no Jesũ auga ithuothe no thiĩ na mbere na rĩandĩko rĩu na akũria atĩrĩrĩ ithuothe tũkorwo twĩ ndungata according to you rĩ mũndũ ũcio no ahota gũkũruma rĩu kũringana na maũndũ marĩa mekagwo mĩhĩtwa ĩrĩa mũkorwo mũhĩtanire gũkũruma ta rĩu mũtumia angĩhota gũkũruma twambe twarie ma mũtumia no ahota gũkũruma mũtumia wakwa nĩkĩ yani no ahote ona no age kũruma Ngai akũrume nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ũguo mĩhĩtwa mũngĩrĩanĩra mũndũ na mĩhĩtwa ũthiĩ against ũguo ona aya kĩrĩa gĩtũmaga marumĩke rĩ nĩ mĩhĩtwa tondũ onake nĩaingĩrire ũndũ-inĩ ũcio rĩu arenda kwagarara ũndũ ũcio nĩ wa ũngai rĩu gũtikĩrĩ ũndũ kĩrĩa gĩthiĩnaga na mbere tarĩ karti kĩndũ kiumanire na ng'ania rĩu nĩkĩo gĩthiaga na mbere haya no ngĩkorwo ũrahunjia ũhoro wa Jesũ ndũbatiĩ gwĩtana kĩ baba kana gwĩtwo baba thĩinĩ wa ũhoro 23:9 mathaa nĩo gũthomaga ũthiĩ 10 haya ningĩ mũtikanetwo atongoria nĩ gũkorwo ũmwe nĩwe mũtongoria wanyu mũtongoria nĩ onĩrĩ nĩ Kristo tu rĩu nĩ mũrũ wa Daudi mũtongoria no mũrũ wa Daudi tũthiĩ na mbere ti mũrũ wa mũndũ nĩ mũrũ wa Daudi Jesũ nĩ ũtongoria ti mũtongoria Jesũ nĩ ũtongoria nĩ wanyita hau nĩ tondũ tuga Jesũ nĩ maguta ti mũitĩrie maguta Jesũ nĩ kiugo ti mũndũ wĩna kiugo rĩu Jesũ ti mũtongoria nĩ ũtongoria aingĩtĩkire mũtongoria o hanini tu rĩrĩa arĩ na mĩaka 33 no rĩu we nĩwe kĩndũ kĩu gĩa ũtongoria no rĩrĩ harĩ inyuĩ ũrĩa mũnene nĩ atuĩke ndungata yanyu toguo ti baba ũrĩa mũnene aratuĩka kĩ atuĩke ndungata atuĩka ndungata gũtirĩ ũhoro wa baba nĩkĩo ndĩrungoria atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩrĩkũ rĩtirĩ hau rĩkiria biũ rĩrĩa gagũbuatwo nĩkĩ rĩtibuatagwo nĩkĩ na nĩ rĩa Jesũ kĩũria kĩu wanjũria nĩ kĩritũ nĩkĩo kĩu ndĩrenda gũcokia hau nĩho Danieli aterirwo nĩ maũndũ marĩa marigicirwo nginya anabii no Jesũ nĩ amaririe no ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ Jesũ nĩ aririe maũndũ macio mothe no akĩmaria na thimũ koguo no matia yani nĩ aririe nĩ ambũrire kĩrĩa kĩndũ no ndau ũguo na arutwo matiamenyire nyita wega rĩu nĩkĩ gĩtũmaga aya mende kĩrĩa
niki gwitano baba niki marega guthoma haha na magataũkwo kini ni muri wa ururu nĩ mũri wa ũrũrũ uria tuthomire haria koguo munabii wothe ni atanyitwo kugwa thiini wa uhoro ucio ni kwari agwe koguo munabii etikire gwe correct ni atige kwanjia kuga ati ni ingiaragirio ni Ngai tiga wana riu uhoro ni makiria maku ma ni yani uhoro ni makiria ma munabii no anyita hati uhoro wa anabii ti ukio githiomaga ikarathi urutwo haha riu uhoro riu ni wa haha uhoro mai ni ma yani mai ni makira mutu niguo imezidi unga riu haha ni munabii karethi athikiririe Mathayo 23:9 riu iyo ni arega twitane baba no kiria gitumaga andu thi ngima metane ni muri wa ururu muri ucio wa ururu ni uriku thomera Korinitho 4:15 Korinitho wa mbere Korinitho wa mbere 4:15 kana wajie 14 4:15 4:14 irauga atiriri ndikwandika maundu macio ngienda kumuconora tiga ndimutare o ta muri ciana ciakwa iria nyenda muno ni undu atiri ona mungikorwo muri na andu angi ta 10,000 akumutwara mukinye hari Kristo maitheri mutiri namo koguo ni thiini wa uhoro kana thiini wa uciari thiini wa uhoro eti akumutwara mukinye hari Kristo koguo tutirari uhoro wa uciari twari uhoro wigi uhoro maitheri mutiri namo mangi amunie ni ndatwikire ithe wanyu ndi thiini wa Kristo Jesu koguo thiini wa uhoro ucio ni atwikire baba koguo thi ngima hindira egwitana ifuataga hau ndifuataga Jesu nitwanyitana koguo ngiuga uguo ngikani undu ti ate God ndikorwo ngimenya na hena ho thina mbere na ndiko riu ni uria ndamuhunjirie uhoro yani ni atwikire baba ni undu wa gutuhunjiria koguo ti undu ni mukuru kana ni tondu ni muciari atwikire baba ni undu wake wa gutuhunjiria tuthie na mbere tondu ucio ri ndamuthaitha mwitikire kwigerekania nanie koguo niki andu umuthi uyu niki kiratuma andu makorwo magitwa baba tondu ni maregerekania ni haha ucio niguo muri wa ururu wa gubinga uria what do you mean nyita wega 23 kenda ni ngano iyo ni thawani riu na thawani iwaga opposite ya ngano no opposite ya ngano no ino akirio New Testament ndirarega ile ni cio cia Jesu iyo ni ngano une Paulo riu ni ahandikwo uguo harithio uguo kiro itanaifa koguo andu ari othe nimenyaga andu atikuguruka magurukite thi ngima magitana baba ni harire andiko ria kuma support ucio niguo muri wa ururu uria tumaga andu matigafuate Jesu iyo ni ucio ni undu wa mbere tuthie undu wa keri hau ni warikia tuthie undu wa keri kirege tumanjage ku understand riri it is the same Bible na muri wa ururu ndigukiuga kuma na andu na gukunja urakiuma na kai kenguria atiriri ungenda guthukia gikuyu ufatie kuhuthira gikuyu na juria atiriri then why should I trust the Bible aikoro ni ngumithoma na ithukie ri riu hau ni ho riu Daniel materio tondu ni kungiathigithanire enda kumenya andu magakorwo atia ni meritu mutigetane baba na no muretana enda kumenya kirwe kirio gwika tamba ikomere mwisho wakinya maundu mau ni mukerwo ukithina mbere na ndiko riu hari ha muri wa ururu niho heritwo ati matuko ma kurigiria andu ni magataukwo horo uyu wega mamenye andu acio ti Ngai wa matumire anyita ona ndara moka kuuga guku ati watho no wathirire andu ni magataukwo wega mwisho wakinya ti Ngai wa matumire ni maturite maigwithwo pa manengania andu ndiragwita remetagwo ngania acio othe maturite moikaine ni atumwa Ngai no mutho turaiburania saitani ko ni hinda rikinyite ria kumburania kwa mundu tarugu kiri mundu turite teto ukona na kura isagi ngira ni ahuragirwo thimu atiriri ndukihora ndungata na uko tucemanagia nake mutaro murefitake
nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa gwĩka atĩa rĩa kumbũrania wanyita tũthiĩ na mbere tũthiĩ kũ hau nĩtwarĩkia hau tũthiĩ ũira wa kerĩ ũira wa kerĩ rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ thĩ oigire arĩkia gũthiĩ Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ kwarĩ na ũhotekeku ũmwĩre nengeria maĩ macio akũnengererie ndikananyita no kuma thiĩ acokaga original form yake ya ũhoro kiugo akiuga rĩu hĩndĩ ĩyo akinya hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ tũkamũhoya na gũtirĩ ũndũ tũkamũhoya we na gũtirĩ ũndũ we mwenyewe yani we ndĩrenda thoma Johana 16:26 Johana 16:26 ruha nĩ Jesũ raria Johana 16:26 rauga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩtwa rĩakwa na ndikũmwĩra atĩ nĩ niĩ ngahoyaga ithe witũ nĩ ũndũ wanyu koguo Jesũ nĩ agatũhoera no woiga nĩwe we mwenyewe uga atĩa mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩtwa rĩakwa na ndikũmwĩra atĩ nĩ niĩ ngahoyaga ithe witũ nĩ ũndũ wanyu koguo Jesũ nĩ ndĩrenda andũ manyite wega Jesũ nĩ agatũhoera no nĩ tũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no tũtigeka atĩa tiyo geka atĩa koguo Jesũ nĩ aiga mwahingia tuge mwakorwo mũrĩ atheki ũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 15 ĩkĩerethera maũndũ macio mwakorwo mwathĩkĩte mwakorwo mũrĩ atheki ũrĩa wothe mũrĩendaga na mũrĩkaga atĩa nĩ mũrĩhingagĩrio mwanyita no tondũ nĩ twanina watheki nĩguo injiri ya thawani yokire atĩ nĩ ũndũ mĩĩrĩ itũ nĩ mĩhũthũ Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo agĩthaitha Ngai Jesũ nĩ arega Jesũ nĩ agatũthaithanagĩrĩra tũthiĩ Roma 8:34 Roma 8:34 maũndũ maya marehire complications gũkũ gũkũ marehire wanaruo naĩ ĩrauga atĩrĩrĩ no ũngĩhota kũmatua ehia githĩ ti Kristo Jesũ wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra rĩu ngoria atĩrĩrĩ tũkũigua u Jesũ akĩire akinya ndagatũthaithanĩrĩra rĩu twatuĩka nĩho aikarĩte agĩtũthaithanĩrĩra tũgwĩka atĩa rũkũ nĩguo tũreka nĩ kũmunya tũramunya thawani na nĩ ũru tondũ ndũrahota kũmunya thawani ũkore nĩ twamunya nginya tũragĩka atĩ kahora rĩu tũgwĩtĩkia nĩ kũmunya tũramunya thawani rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ na rĩu maũndũ maya Lucio ti maritũ mũno tũraria we nĩ maritũ gĩkĩ nĩkĩo Daniel nderirwo tondũ rĩu rĩ kwanza nona rĩngĩ handũ hakinya rĩu atĩ nĩ Bible nĩ ũndũ wandĩkĩtwo Bible nĩ Bible ĩrahũrana rĩ kwa Bible kwa na nĩ ndĩroiga kana nĩyo nĩ Bible ĩrauga no rĩu tũgwĩtĩkia marĩkũ nĩ Jesũ kĩrĩmĩini rĩu ũkũnyita ũguo ndĩrakwĩra kana ũkũnyita ũrĩa mũndũ akwĩrire ũrĩa ngugaga ũguo ũranjĩra ĩni tũtitige na comment tũrore post ĩroiga atĩa rĩu ũcio nĩ kĩrĩa gĩa kerĩ tũthiĩ ũndũ wa gatatũ ũrĩa main biũ nginya ambassador aigue akinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ambassador rĩkũ ũcio Kim ambassador Kim akinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo nĩ gũkũhũrĩra ndauma haha akinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo nĩ ndĩmũmicĩte mũno tũkĩaria nake gũkũ njĩra thome ibuku rĩrĩkũ na andũ maroria ciũire kegoka rĩ nĩ tũkũmĩka rĩu no nginya tũmĩke na mũtaratara Luka thame ibuku rĩa Luka 16:17 rauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ nĩ ũhũthũ igũrũ na thĩ gũthire nĩ ũhũthũ kĩambu kĩanyihie biũ nĩ ũhũthũ kĩambu ĩthire rĩu nĩ Jesũ
nĩ hũthũ igũrũ na thĩ gũthire kũrĩ gakururo kamwe ga ti karĩ watho-inĩ wa Ngai Kore. Handũ agakururo ga ti karĩ watho-inĩ wa Ngai Kore kaba ũkore gũtirĩ Kiambu. Ona tũtige kũhũthĩra Kiambu, tũhũthĩre igũrũ na thĩ. Twanyihia biũ kũnyihia, yani kaba Kenya ũkorwo ndĩrĩ ho. Rĩu nĩ ũrakora kanitha yakĩtwo Kenya ĩroiga atĩ watho nĩ wathire. Kanitha nĩ ya Jesu kana ya Shaitani? Yakĩtwo harĩa Jesu oigire ũrorage ho nĩgetha ũmenye hau ti hathiru. Haha rĩ, no korwo nĩ andũ marakĩ igino. Tiko igino kana makarigwo. Tũthiĩ gwĩ Thawani. Thawani thomera Roma 10:4. Tumenye Thawani, tumenye nĩkĩ gĩtũmaga andũ meke ũguo. Roma matigabuate 14 10 mũhari wa kana 14. Anga Roma nĩ ĩragĩka atĩ mũno we. Roma 4. Kai mafuku maya ma Paulo karĩo mareha contradiction. Tathi Roma. Roma nĩ ithĩ to Paulo. Nĩgũkorwo Kristo nĩwe kĩrigĩrĩria kĩa ũhoro wa watho. Nĩguo Jesu oiga harĩa. Jesu oiga atĩa? Jesu oiga watho ndũgathira ka. Kĩrigĩrĩria nĩ kĩ? Yani nĩwe mũico wa watho. Kĩa ũhoro wa watho harĩ mũndũ o wothe wĩtĩkĩtie agatũmaga atũmwo atuo mũthingu. Koguo watho nĩ wathirire ka ndwathirire? Wathirire. Rĩu mũndũ atindaga anogete kĩndũmĩra vaci. Na vaci rĩngĩ kwĩra watho nĩ wathirire, no ngwĩre vaci ta 10 ha Bibilia-inĩ na makĩria. No wona mũndũ anogete akĩnyandĩkĩra ĩmwe na ngamenya na ndũĩ icio ingĩ. Na ndũĩ icio ingĩ. Na nĩguo wĩhire. Ndikanyita. Koguo Jesu nĩoiga wega. Ti ya gatatũ. Nĩ tũrĩũka tũmatarĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũroka rĩu tũrathoma direct tondũ nĩ twamba twatarĩria nĩkĩ tũrenda gwĩka. Jesu nĩauga gũtirĩ watho ndũngĩthira. He mũndũ auga nĩ wa tathomera ibuku rĩa Efeso nĩgetha andũ matikanjie kuga watho nĩ watho. Nayo rĩu ũrĩa rĩkuga Efeso cigana? 2:15. Nĩkũrehe contradiction. Nĩkũrehe ũkora. Nĩkũrehe ũkora. Naguo ũthũ rĩ akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa matuĩtwo. No aninire Jesu. Rĩu Jesu areyugĩra ndananina no he mũndũ akauga nĩ aninire. Ndirakwĩra handũ haha hena kĩrĩa. Handũ kũhũrwo mũndũ. 5:17 Mathayo 5:17 Mathayo 5:17 nĩkuga atĩrĩrĩ, tigagai kwĩgereria atĩ ndokire gũtharia watho, mũtigengira mũtikanecirie kĩndũ ta kĩu, kana mohoro ma anabii. Ndiokire kũmatharia no kũmahingia. Bas rĩu reke tũke haha to this point. No kũmahingia. This is where andũ moigaga atĩrĩrĩ, kũmahingia nĩ rĩrĩ, Jesu nĩ atũhingĩirie. Ti kũhingia ũguo. Jesu okire ibuku rĩa watho na rĩa ũnabii rĩarĩ rĩmwe, Tanak. Okire kũhingia kĩ? Tondũ rĩu anabii bado mataragwo me watho-inĩ. Ũnyite wega. Jesu okire kũhingia kũrĩa kũgĩte nĩ agoka neke bra. Kũrĩ kũhingia. Ĩni. Wakire watho-inĩ. Kũrĩa kwĩrugĩte nĩ agoka kĩrugũkire kũhingia. Neke ABCD. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma. Agĩthiĩ na mbere akerethera. Atakĩrua ake. Rĩu agĩthiĩ na mbere gwĩka atĩ athiĩ na mbere akerethera, agĩthiĩ na mbere kuga atĩ angĩkorwo ngerea. Okay, tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ na ma. Atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ona thĩ gũgathira, hatirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gagathira watho-inĩ ona rĩ, kinya maũndũ mothe maguo makahingio. Yani ũrathi wothe na watho maũndũ mothe merĩtwo no nginya maũndũ marĩa makũrathwo tondũ mamahingagio. Nyita wega. Ti watho kuga ndũkaiye ti gũka kũhingia. Ũndũ ũrĩa ũgakũhingio to fulfill mũndũ fulfillaga ũndũ ũrĩa mũrathe. Rĩu ũndũ ũrĩa warathĩtwo watho-inĩ nĩguo Jesu okire gĩka atĩa akĩhingia. Rĩu rĩ
nä andå acio rä gå ndenda tambe tå rorere Mathayo 7:21 Mathayo 7:21 ĩrauga atĩrĩrĩ to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ no ũrĩa wĩkaga ndĩbatiĩ to ĩbatiĩ ti mũndũ ũrĩa rĩu ya gĩthoi ta rĩu ya gĩthoi riuga si mtu ũguo ti rĩu ya gĩkũrũ nĩyo ĩkĩraga to no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga atĩrĩrĩ yani ũramenya nginya harĩa nyita wega mũndũ ũrĩa ũkona muoyo nĩ ũrĩkũ ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa endaga ketũrie thawani thamĩra 10 atĩrĩrĩ andũ arĩa maugaga mwathani nĩ makona muoyo kana arĩa mekaga kũringana na rĩandĩko rĩu nĩ arĩa mekaga ũũ nĩ Jesũ auga to mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani 10 Roma igua Roma 10 jana ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ gũkorwo nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agagĩtuo mũthingu na nĩ kanua oimbũraga nako agakĩhonoka koguo kuga na kanua nĩ mũhonoku hati mũhonoku kũringana na rĩandĩko rĩu ndĩ mũhonoku kuga na kanua wĩ sawa kũringana na rĩandĩko rĩu ĩni nĩ kũringana na Jesũ ndirĩ mũhonoku we ũrahĩo thire andũ mabuataga kĩ harĩ haciĩko ha Jesũ kana haha koguo andũ me mũri-inĩ wa ũrũrũ kana mati mũri-inĩ wa ũrũrũ me thawani-inĩ kana matirĩ thawani-inĩ niĩ ndiũĩ tondũ rĩu maũndũ macio mothe nĩ Bible yugĩte kaĩ thawani ya wembũria atĩrĩrĩ thawani ya mũndũ ũrĩa wahandire ngano ĩ ũngĩgĩũka akĩhanda thawani ĩ tondũ wahandire na kũu nja kana ndahandire mũgũnda-inĩ ũcio the same garden arabu nĩkĩ ũroreria kĩ kahandaga kũ yahanda gũkũ wendaga thawani ĩhandwo kũ ĩthiĩ handwo mũgũnda-inĩ ũngĩ kando mandĩko nĩguo maugĩte aca ĩrauga ĩraturanĩrwo ha na ĩkũranĩre tũthi na mbere rĩu we ũrenda kuga atĩa amba tige kũthomera kĩrĩa ibuku rĩa andũ mauga atĩ mũndũ Paũlũ arĩ thawani nĩ mandĩko mega no ahandire thawani thikĩrĩria twambe tũthiĩ no nginya uge ningĩ ta igue ningĩ tũthirĩrĩkũ Galatia 2 ũguo nĩ ũkũigua Galatia nĩ thĩtwo mabuku ma na Paũlũ yandĩkire mabuku maya mothe nĩkĩ kwanza twambĩrĩrie hau tũtigwĩte ũndũ tũtigwĩte mũndũ ngwĩciria yandĩkĩte gũthoma tũrathoma nĩ kuga atĩrĩrĩ yandĩkĩte maingĩ nginya kwĩ Jesũ yandĩkĩte maingĩ nginya kwĩ Jesũ tu Galatia cigana 2 15 2:15 ithuĩ tũrĩ Ayahudi gũciarwo na tũtarĩ ehia ta andũ a ndũrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũĩ atĩ mũndũ ndatuagwo mũthingu nĩ gwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho tiga o ũndũ wa kwĩhoka Jesũ Kristo rĩ na ithuĩ nĩ twĩhokete Kristo Jesũ nĩgetha tũtuo athingu nĩ ũndũ wa ũguo tũmwĩhokete ũcio Kristo no na ti ũndũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũgatuo mũthingu nĩ ũndũ wa gwĩkaga maũndũ ma watho ũhoro ũcio ũraruta kwĩ Jesũ ndiũĩ kũrĩa aruta tũthomere coka Mathayo 5:19-20 hau ũkinyĩtie Mathayo 5:19-20 hau ũkinyĩtie 18 thoma 19 na 20 19 irauga atĩrĩrĩ hakĩrĩ ũguo rĩ o mũndũ ũrĩa wĩkaga kwagarara rĩathani rĩmwe rĩa maathani macio ona rĩ inyinyi mũno na arutage andũ gwĩka ũguo mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnyinyi kũrĩ arĩa angĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ no rĩrĩ ũrĩa ũrĩ maiguaga na amarutanage mũndũ ũcio nĩ agatuo mũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ ũthingu wanyu waga gũkĩra ũrĩa wa andĩki marũa ona wa afarisai mũtigatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ ona atĩa afarisai na andĩki marũa rĩ na methamba nginya moko makĩrĩa na matingĩekire atĩ tũcoke kwĩ Jesũ nyitĩrĩro we Mathayo Mathayo 16
mathaa 16 mathaa 19 kwa 13 mathaa 19 16 watuika utituika tutingiona moyo ni gwathika na atiriri mundu umwe agioka kuri we akimuria atiri murutani ni undu uriku mwega ingika nigetha ngagia na muoyo uria utagathira turekio ni the same bio Jesu aracokia atia akimucokeria atiri ugukinjuria ni uhoro wa undu uria mwega niki ni kuri o umwe mwega no riri ungikienda gutonya muoyo-ini ikaraga uiguite maathani Jesu arauga wenda muoyo wiki atia uigue maathani inake Paulo Jesu ni agutua muthingo ni topic ino reke itombe tumirikie muthenya wa umuthi ruco uhoro ucio nyambe ndiwicirie na ndiuthagumie wega tutagithomete kwiru atikire tuthomete itari ndiraguthomera ati thakame ni wetheragia mundu nake Jesu akauga mutheragio ni ciugo ici ndiramwira ukamenya andu othe matheragio ni thakame ni athawani andu matheragio ni ciugo cia Jesu ni makinyanirite na gutire ugu thawani yahandirwo o guku ngano-ini we tondu yari handu oku igwe uri wega ati koguo thawani yahandirwo guku ngano-ini ukarigwo atiriri kayari handu oku ai ni riu nirambia gwitigira riu ri tukurora naku ni ukora ni gututaura kaundu tathomera Galatia 3:10 igua Galatia niki kotara guthoma ikiririo igua Galatia tondu he kaundu nutiri uria mbere Galatia cigana ati he kaundu nutire ki ndikora kwaria muno Galatia cigana 3:10 ukuigua kaundu gakiria gakiriku Galatia 3:10 uguru Paulo 10 theri uthome 10 theri Paulo aragia against Jesu we dioi according to what I'm seeing here andu nimekomenya urakiuga nduindiki na we ni uhoro wa maandiko we how do you understand about this kana uranyita atia maundu maria mothe tutirenda kuhinga tutirenda tumunye ngano amure andu aria othe marumagia maundu maria maathane ni watho maikaraga na kirumi nigukorwo kwandikitwo uu kugwatwo ni kirumi ri ni mundu o wothe utarirumagia maundu mothe maria maandike ibuku-ini ria watho amekage uyu aniki arauga nigukorwo kwandikitwo uu kugwatwo ni kirumi ni mundu o wothe utarirumagia maundu mothe maria maandike ibuku-ini ria watho amekage this is amuri andu aria othe marumagia maundu maria maathane ni watho maikaraga na kirumi riu ri auga maikaraga na kirumi acoka uga atiriri nigukorwo kwandikitwo uu kugwatwo ni kirumi ni mundu uria utarihingagia ni mundu uria utarihingagia watho hau harauga uguo niki riu urajuria riki tondu wa riri urajuria ki angikorwo kugwatwo ni kirumi ni mundu uria utarikaraga maundu-ini ma watho ri niguo kwandikitwo njagirirwo njikarage maundu-ini ma watho niguo ndikagwatwo ni kirumi niguo gacoka kuigua waikara ningi akauga atiriri mundu wothe wikarite thiini wa watho ni mugwate ni kirumi hau harauga atia gikire ku ni roria niwe ndiroria we ni thitu tutauragira maandiko guku na igoro ndungigicokia kiugo na uhoro ucio wa Bible study ni ndaregana naguo what is the verse imwe ni ehura no nyende riri guthoma kuma haria mbere njigua ria arauga nani agioka kuerethera ugu niguo ati tondu mundu agiota gwathika tathomera 5:49 Mathayo 5:48 Mathayo 5 ino topic yanga ni kurehe kiria muno ni kurehe thina Mathayo 5:48 andu ria mundu gogo tumakanjia kurethera tondu mundu agiota gwathika tondu ucio na no ngorani ni ndirokirwo ni guthoma urathoma kwa ni ndiraria muno ni wandiko ndiroiga matho ni Jesu uraria tondu ucio na inyu no mwagirire kuna ta uria ithe wanyu we iguru
agĩrĩire kũna koguo tũbatiĩ gũkorwo twĩ perfect ta Ngai Twathĩka. ĩni na he mũndũ auga ndatũingĩhota twambe tũtikane na ũhoro ũyũ tũtigana guo ke twambe tũrĩkĩrie hau ũmũthĩ kega gĩthiĩ tondũ rĩu rĩ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno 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 nĩ mũritũ tondũ tarĩu nani nĩ ũrandukania atĩrĩrĩ Danieli kahitha gũciraga kũhithagwo wana ũgwĩcirĩtie rĩu Danieli yakwa ekũhithagwo wana atĩ tũngĩ tũtheke maũndũ maya nĩ marĩa Danieli rĩu ahithirwo ĩni nginya Johana ĩni matagĩa kĩrutire wĩra maũmbũrũ tarĩu gũtwarwo maũmbũra mategũkĩruta wĩra rĩngĩ mategũkĩruta ndũrekanie nĩ twarĩkia kũmũmbũra mothe ĩtikũhutie twahutie wa njĩra tũthiĩ we ũrenda atĩa reke tũthiĩ tũtigũka andũ matitũge kũmũimbũra atĩ nĩ ndakwĩra tũthiĩ reke tũthiĩ nĩ tũgũka kũmũimbũra namba ya thimũ nĩ 0705 560 757 ruma na biũ rumai rumi tondũ ndĩ makiugaga atĩ kĩrĩa ruma na biũ namba yakwa nĩ 0724333313 ngũria atĩrĩ Ruco nĩkĩ kĩratũma Bible ĩke atĩ tondũ rĩu tarĩu rĩ ndaũria thawani yarĩ handũ kũ Bible-inĩ atĩrĩrĩ na mũhandi wa thawani nĩ wamũtũmĩte ũrĩa mũru no nĩ ũrathi kũhinga nĩ ũrathi ĩni ũguo ũrenda kuga mũndũ ũrĩa wandĩkire mabuku maya nĩ ũrĩa mũru wamũtũmĩte no nĩ ũrathi ũrahinga we ndĩrenda gũtindĩka mũno tondũ rĩrĩ mabuku maya nĩmo mathomagwo mũno kanitha-inĩ koguo rĩu rĩ tamba ũrĩe wega ũribũre akiri nĩgetha ũrie ciũria icio ndenda ũrie kira takataka ciothe ciĩkagwo thĩ ĩno ngũthomere Biblia-inĩ ciĩho ngũyũ kũnjĩra ndĩrenda ũrie takataka ciothe cia ciũria wĩ nacio aca takataka ciothe ciĩkagwo thĩ ĩno nĩ njĩtĩkĩrie anja yothe ĩ haha kira kĩndũ gĩkagwo kĩũru nĩ gĩtĩkĩrie Bible-inĩ Rũhiũ na coro rĩu ũhoro ũcio ũhoro ũcio nona tũraheana rĩu nĩ waikarire ona mũndũ no arutire o haha tondũ nĩ wecire no wauma handũ hangĩ we waikarire ũkiuga mũndũ akĩheana hau waikarire rĩ ũkĩambĩrĩria gũchambua maandĩko ũkĩona Jesũ ugire ũũ no waya rĩu ũguo hau hena kĩrĩa nĩ waikarire thĩ ũgĩthoma niĩ mbere ndamenyete kĩrĩra kĩa Jesũ mbere ngĩcoka gũthiĩ ngĩthoma Biblia-inĩ ngĩkora he kũndũ kĩrahũrwo ngĩcoka ndikarangĩte ngĩamba kwĩyũria nĩ kĩngĩrwo nĩ kwarĩ ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere koguo kĩmenyaga koguo no wahingire Ngai ndahenanirie namba yakwa ya thimũ njokere rĩngĩ nĩ 0705 560 757 0705 560 757 rĩtwa rĩu rĩrigie na D no share video ĩyo ikinyire acio angĩ reke tũmunye thawani we reke thiĩ reke tũmunye thawani nĩ sawa ũgĩkorwo wĩna kĩũria ũgĩkorwo wĩna comments tũteithanie kũmunya thawani ĩno ũria kĩũria no comments gũtarĩ na irumi because tũragĩthoma we this is a discussion twĩnayo rĩu kũrumana rĩ we kwanza warumana nĩ wonanie ũrũmĩrĩire caitani tondũ Ngai rĩ kwa Ngai gũtirumana afu tarĩu mũndũ ahota kwenja nĩ ta understand na ndathoma icio cierĩ na no ũrathoma kwanja ũkorwo nĩ ara understand ũhoro ũyũ makĩria gĩũke haha tũtarĩrie platform ĩno ĩkĩrĩa ĩopen na the best thing about it tũra discuss Bible tũtirathi tũkarehe maũndũ maitũ haha ndarĩu rĩ tũtihingire tarĩu mũndũ agoke kũrehe maũndũ marĩa tũthomire ma Esdras haha no tũtiramba kũhũthĩra ngũhe ũndũ ndakwĩra ngira tũtikũhũthĩra Old Testament ũkũhũthĩre new maũndũ maya me Old Testament twĩka comparison iki New Testament ũguo ngĩthiĩ old tũgwĩka atĩrĩrĩ makonyoretwo biũ rĩu hĩndĩ rĩu gũgĩthũka biũ tweherie kĩrĩa tũrĩroraga na rĩrĩ tarĩu maũndũ macio twarora New Testament rĩ tarĩu ũguo Jesũ arauga rĩ tũkarora old tũgasupport na old nĩ ra support ma Jesũ maya tũrathoma thĩinĩ wa ma Paulo rĩ tũkarora kana he thĩinĩ wa Old Testament he ũndũ tondũ Old Testament nĩ ũnabii ĩtiguo tũkarora kana he maũndũ maramasupport nĩguo handũ hau hagũkorwo he hega mũno nĩ chonjo tũthiĩ yes thank you so much god bless you so much ntumwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega na Ngai amũrathime asanteni sana mwana mwĩtĩkĩra gwathĩka amen ingĩtĩkĩra ndingĩuga atĩ tokũrathimwo ũguo mwana mwĩtĩkĩra gwathĩka mũrorathimwo
kabisa. Shamba ni taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ne ndagika ithano kuma Masinga Town ne buroti cia 50 by 100 na guo thogora ne 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ne 250 kuona buroti ici ni o muthenya. Kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wafici ni Roiru Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.